Okay, tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ikarĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga ĩno ceceni ya Kameme TV. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ tũkinyũkanĩtie hamwe na ithuĩ. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ, ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mbara kĩhiko-inĩ na ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrora mbara ici o ta mũtugo ũrĩa ngũkorwo ngiugĩte atĩ mathanwa me kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania. Tũrakĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrora atĩrĩ, tondũ mathanwa maya no nginya marĩkomorania rĩ, Ĩ hihi tũgwĩka atĩa nĩgetha mathanwa maya mathiĩ na mbere gũkorwo manyitaine? O ta ũrĩa tũthiaga na mbere gũkorwo tũkiuga nĩ atĩ kĩhiko ti kũnina tũkũnina, tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩikara kuo, na ithanwa no nginya rĩthome rĩrĩa rĩngĩ nĩgetha rĩmenye rĩakomorania rĩgũikara atĩa, na maũndũ macio mothe mathiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩgacĩra. Na tũgacokia ngatho angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra hamwe na ithuĩ, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja Mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ. Nĩ tũrĩ na Bishop, nĩ tũrĩ na Jane, nĩ tũrĩ na Pastor Matere. Tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩigua woni waku nĩ tondũ maũndũ maya nĩ marĩa tũragerera. Na tondũ maũndũ maya nĩmo tũragerera, nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩigua woni waku. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, hihi haro cianyu rĩ, mũcũvaga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrakarĩte rĩ, mwĩkaga atĩa? Tũbatiĩ gwĩka atĩa? Na ĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda gũkorwo tũgĩgũteithia, twandĩkĩre kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook. No ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182. Ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter at Kameme TV Kenya hashtag kwĩbanga. Ũngĩenda kwaranĩria naniĩ ĩmwe kwa ĩmwe ũgũthiĩ thĩinĩ wa Facebook Google wa Karanja MC, hau nĩ ũgũkorwo ũkĩania hamwe naniĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ngĩthoma ciũria ciaku na tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaranĩria. Bishop nĩ ũkoragwo Facebook? Harrison Kaing'ang'a. Jane? Bishop Jane King'ori. Peter Matere. Thank you so much, asante sana, tugacokia ngatho cia mwanya. Ngondu wa mbica kuma mwena wa Kirinyaga, thank you so much, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Head teacher ũranjĩra no imire Kĩangage, nĩ njũĩ nĩ ngũkũhũrĩra. Thank you so much nĩ gũkorwo ikete mĩtambo-inĩ. Maina wa Icaga, thank you so much na nĩ gũkorwo nĩ gũkoretwo ndagwĩta mũndũ ũgwĩtwo pastor kuma mwena wa kũrĩa Gĩtũgũ, thank you. Pastor Gĩtũngu Gatungu, thank you, God bless you nĩ gũkorwo ikete mĩtambo-inĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya. Nĩ ngwenda kũguthũka mwena wa Facebook nĩgetha ngorwo ngĩtambũra arĩa maratwĩra me mĩtambo-inĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩra. Ngenye wa Ngenye Furniture, thank you so much nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ ya Kameme TV, tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩra. Nĩ ngũthiĩ na mbere gũkorwo ngĩthoma nyingĩ iria cirathiĩ na mbere gũkorwo cigĩũka nĩgetha ngorwo ngĩgũtambũra mĩtambo-inĩ. Sami wa Kaiwa Dancers, thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ. Hi Julius kwĩ mwena wa Ratiri, nĩona wĩna ciũria ciaku nĩ gũkorwo ngĩcokia. Mũndũ ũgwĩtagwo Glorious Nimo, thank you, God bless you. Samuel Kĩgamba kwĩ mwena wa Ngarariga, thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ. Na arĩa othe marathiĩ na mbere gũkorwo makĩnjĩra me mĩtambo-inĩ na ciũria ciaku nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩoya. Ningĩ angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ nĩ tũkũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ nĩgetha kĩũria gĩothe ũgĩkorwo ũgĩtũria tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩcokia. Na tũgĩthiĩ break rĩ, Bishop nĩ akorwo agĩtwĩra maũndũ mamwe arũme monaga na magathiĩ na mbere gũkorwo makĩritũha. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gĩkonyo wa Kĩrĩa-inĩ, Health Care, thank you so much nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ na ũgeithie Gĩkonyo na family yaku, thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ. Kĩmani wa breakthrough, twambe gũkinyia hau ũguo nĩ ngũcokereria nĩgetha thome message ciaku, no nĩ ngwenda rĩu Jane ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, hihi tondũ tuikaraga na atumia ithuĩ tũrĩ arũme rĩ, hihi mũtumia angĩmenyeka atĩa nĩ mũrakaru, nĩgetha arũme makorwo makĩmenya atĩ mũtumia ũyũ ambia kũ react ũũ nĩ kwambia gũthũka? Ehe. Mũtumia amenyekaga nĩ mũrakaru tondũ mũtumia nĩwe ũkoragwo wĩ nyina wa andũ othe, mwana wĩ mũciĩ ũcio, ngũkũ ĩ kũndũ kũu, kĩndũ gĩothe gĩ kĩndũ kũu. Na tondũ mwaikaranaga mũgathomana, nĩ ũĩ rĩrĩa ndĩ mũkenu, nĩ ũĩ rĩrĩa ndakarĩte, kũrĩ kĩ mood ũngĩrora mũtumia waku nakĩo, ũkorerere ũyũ ngoro yake nĩ harĩ ũndũ ndĩmũhĩtĩirie. Tondũ mũtumia endaga gũikara akĩendagwo na akĩaragĩrio. Angĩona mũthuri ndararia, nĩ ũkũrĩa irio? Nĩ tũgũthiaga kũrĩa tũgũthiaga, akamenya mũthuri nĩ wanjũria. Mũthuri agĩrĩire kũmenya mũtumia nĩ mũrakaru atĩa. Mũthuri nĩwe wagĩrĩire nĩ kũmenya ũrĩa niĩ ndakaraga, nĩoĩ kĩrĩa nyendete, nĩoĩ rĩngĩ nĩ nyendete gwĩtwo sweetie, nĩoĩ nĩ nyendete kwendwo ona rĩrĩa twĩ toro, nĩoĩ nĩ nyendete kũigua nĩ ndĩramũ feel. No angĩona nĩ ndehehera, nĩ agĩrĩire kũmenya kũndũ gũkũ nĩ kũru, kwĩna mbara bangĩirwo. Thank you. Na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta mbara ya mũtumia, tondũ mũtumia nĩwe ũroragwo nĩ ciana nda mũthuri. No rĩrĩa rĩothe wambĩrĩria kuona mũtumia wakwa nĩ aranjũragia nĩ ũrĩaga, ndararia akirĩte ki, mũtumia wakwa nĩ aranjĩraga nĩ ndaumagara, aroya bagi ciake agathiĩ, ũkamenya handũ haha reke njoka coke thĩ, tondũ mwaki ũyũ wa mbarara nĩ ndĩkorwo ndĩna thĩna. Koguo nĩ wega gũthomaga mood cia mũtumia waku na kũmũ understand na kwaga nĩ ndamũmenyerire ũyũ, ona ngĩrakara rĩ, ngoma ciake nĩ niĩ horagia. Ũhoro wa kwaga kũmenyera mũtumia waku. Ũkamenyaga ũyũ ndagera njĩra ici, ndoka anyuĩte twĩrĩ, ũyũ ndĩkoma kĩoro, nĩ arĩ njia. Ndwamenya na atumia nĩ harĩ ndi gũthia ũkarora mũndũ ũyũ nĩ amenyerire mũno. Koguo aikaraga on your marks. No aranjũra na iga ndarĩ na mbia. Ũyũ anjĩrire na kĩroko twaranĩirie, ndamwa nĩ ndĩrenda mbeca cia kĩama, ndikũmwarĩria, no njũĩ harĩa ndĩmũtegei. No mũthuri mũgĩ oka akaigĩrĩra mbeca ciothe ha to angĩmenya nĩ araiywo nĩ mũtumia okaga angĩga ũngĩkona mbeca ciaigĩrwo hau na wareti na kĩ, ũmenye mũndũ ũyũ nĩ aramenya nĩ ndĩramũiya. Gwĩciria arũme nĩ mohĩgĩte oro nao na angĩ makomangie na wareti ũgĩthiĩ kũrutia hĩ nĩkĩ. Ah, nĩ wega mũno, tũgacokia ngatho nĩ watũruta nĩ njũĩ tũgũcoka harĩ we, no njĩtĩkĩtie tũthiĩ gwĩ Pastor Mateo nĩgetha akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, hihi mũndũrũme onekaga arakarĩte, tondũ kwĩna arũme makoragwo marakarĩte na rĩngĩ mũndũrũme rĩ, rĩngĩ size ciake cia kũrakara itimenyekaga nĩ irĩkũ. Hihi mũndũrũme mũrakaru na atumia matimenyaga ariaktaga atĩa? Okay, mũndũrũme mũrakaru no age gũkwĩra na kanua ndĩ mũrakaru, no eke na ciĩko nyingĩ, eke maũndũ maingĩ. Ta rĩu mũtumia, ũndũ wa mbere nĩ expectagwo nĩ ũrĩtia mbeca cia sapa, nĩ ũrĩtia mbeca cia ranji, nĩ ũrĩtia mbeca cia kĩna, nĩ ũrĩtia mbeca cia ngurubu. Nani tondũ nĩ ũkĩndakarĩtie, nĩ ũgũkĩhota gũkĩnjĩtia, ngamenya nani ũmũthĩ nĩ ndahonokia ciakwa, ũmũthĩ ndũkũ hatirĩ hĩndĩ ũkũhota kũnjĩtia. Koguo mũndũrũme arakara maita maingĩ ndarutaga mbeca nĩgetha ambe e proof niĩ ndĩma ndĩ mũrakaru. Number 2, ũgĩkorwo mũndũrũme nĩ okaga tene akanjia gũcererwo, ũgakoraga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ũramũrita, rĩu niĩ ngĩkinyia gwakwa thaa 2 njũragio, heia ko ũkinyĩte ha? Rĩu ngamenya, oh, rĩu tondũ ndĩ mũrakaru rĩ, ũmũthĩ ndĩroka thaa 4. Na ũgĩkorwo mũndũrũme ũcio rĩngĩ nĩ anyua njohi, ũgakora anyuire excess, akĩgeria gwĩka atĩa, gũthondeka maũndũ. Ningĩ ũgakora nĩ anjirie kwaria na andũ angĩ, nĩ erire andũ angĩ atĩrĩrĩ, niĩ rĩ hana hana gwakwa kũhana, athiĩ kwanjia gũcambia mũtumia. Rĩu mũtumia rĩngĩ nĩ arĩrwo nĩ mũrata wake atĩrĩrĩ, nĩ anjia gwĩka atĩa, he mũndũ ũragũca, he mũthuri wakwa aranjĩrire ona no naĩ, akamenya nĩ mũraka, nĩ mũrakaru. Ũndũ ũngĩ, mũtumia nĩ aigagĩrĩrwo irio, mũndũrũme nĩ aigagĩrĩrwo irio hau agacirora, ona ndekwaria, ndekuga ndekũcirĩa, no inyuĩ mũrĩe mũrĩe mũrĩe, arathaka harĩa we na thimũ kana agathakia mwana, agacoka agokĩra agathiĩ toro. Rĩu irio ciaku iria ũkũrugĩte rĩ, ciĩha ciĩ hau. No niĩ no njĩre arũme, ongorwo mahe kĩndũ tũtwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũrakarĩrwo nĩ atumia, tondũ reke ngwĩre, rĩrĩa warakarĩrwo nĩ mũtumia nĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa thĩna mũnene mũno, tondũ he ũndũ ũmwe ndĩrarĩkirie kũmenya. Ta rĩu niĩ nĩ horagĩra mũno gwakwa, ngenyihia nĩgetha mũtumia wakwa angĩhĩtia arakare nĩ niĩ ngwĩnyihia, tondũ nĩ menyaga mbara ya mũtumia ndambĩrĩria haha kaĩ niĩ ndirĩ mĩhota ĩ, niĩ ndirĩ mĩhota, tondũ ũrĩkoraga we nĩ araria na ciana, ũgakoraga we wĩroreire TV, gĩbindi nĩ kĩagĩrire, no rĩu ndũngĩkena nĩgetha ndũkoneke ta ũkenire, ũkoneka aya ũyũ mũndũ ũyũ kumbe ona ti mũrakaru nĩ gwĩka, tondũ nĩ wethekithia harĩa. No rĩu ma rĩrĩa wona mũtumia akanjia gũthakia ciana, nĩ ndĩmwendete, nĩ tũgathiĩ kũna, mũtumia acoke one kawĩra, Ngai rĩngĩ akorwo ena tũbeca, rũciũ tunaenda kukura chipo, tunaenda kukura nini chipo, hĩndĩ ĩyo nĩwe arera nama nama, tondũ ma mũtumia angĩtua gũkũhũra tu gabara, ũkoraga na mambara yake ndũngĩhota, nĩ ũgũkora nginya nĩ araruma kanyau, mana nĩwe araruma, ũgũkora nĩ araruma, nĩ aruma, nĩ aiga mbia ici macio ici ndiramenya ũrĩa cihana ici ciana, ũgakora mĩario ĩrĩa araria rĩ, we nĩwe wĩ target, no tondũ wĩ mũrakaru ma ndũrĩaria. Ũkaigua Niĩ ng'ombe ngiuga yerwo, atĩrĩrĩ, ũgathĩtie ta mwere. Ĩĩ, no rĩu we nĩ wagĩrĩirwo kwĩnyihia, wĩnyihie. He mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ, mũhunjia ĩ, mũndũrũme mũgĩ rĩ, mũndũrũme rĩ etua mũndũrũme mũkĩgu, yani ndũramenyania no ũgetua we, yani nĩ wakora ithanwa tirĩige wega, no rĩu handũ ha kwaria thaa ici wĩ mũrakaru rĩ, nĩ ũkamũcoka hĩndĩ ĩyo wĩ mũkenu, ũkamwĩra na ithanwa rĩrĩ rĩ rĩtigagwo ha. Na akĩnjĩra mũndũrũme mũkĩgu nĩ aikaranagia na mũtumi, tondũ he rĩmwe twĩtuaga arũme ma ũgakora tũkĩgĩa na thĩna, na nĩkĩo ũrakora mbĩrĩra nyingĩ nĩ cia thuri. Okay, thank you. Rĩnjĩ nĩtũgũcokeria kũrĩa rĩnjĩ mwĩrori wakwa nĩtwarĩte hamwe na ithuĩ na ngwĩciria nĩtũthiĩte oro wega, na ngĩkwenda gũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ namba ci screen yaku ũkorwo ũgĩtũra nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Hihi tũgĩcoka kwĩ bishop, nĩ tondũ mbere ya tuete thimũ, hihi arũme nĩ maũndũ marĩkũ matandacanaga megiĩ atumia, tondũ nĩnjũĩ nĩ mũkoretwo wĩna cases ũkoretwo ũkĩrirĩti nacio, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩ point out? Rĩu ũndũ wa mbere, arũme mati understandaga atumia ũrĩa maragia, tondũ o ũguo ũraigua mũndũ wa Ngai akiuga rĩ, mũtumia njĩra nyingĩ mũno cia kwaria, na science tũthomaga atĩrĩrĩ, Arũme meciragia na mwena ũyũ wa left, atumia meciragia na mĩena yerĩ. Rĩu tũtingĩhota gũtwarana rĩmwe maũndũ-inĩ mamwe, tondũ mwena wa atumia wa kwaria, na nĩkĩo nĩo maratũthomera news TV ciothe, tondũ mwena wao wa kwaria nĩ mũnene mũno, na mũtumia nĩoĩ kwaria na njĩra atangĩgũka moja kwa moja. Tarĩ mũtumia angĩgĩa na nda, ndangĩkwĩra na nĩ tũkena ndĩragĩire na nda, ndangĩhota kuga ũguo. Harĩ njĩra ingĩ kwaria nacio, na aexpectaga ũmenye nĩ atĩa ũrauga. Waga kũmenya nĩ atĩa arauga, nĩ ekũrakara. Na gũtuĩka mũthuri nĩ kũmenya atumia ũrĩa maragia, ũkahota kũmenya ũguo mũtumia auga, auga gũtirĩ cukari. Kwa mũhiano. Koguo problem ĩrĩa twĩnayo nene mũno mĩciĩ rĩ, ti atĩ ona nĩ kuga atumia nĩ oru, na ti kuga atĩ kwĩna caitani, nĩ ũrĩa atumia maragia rĩ, mũndũrũme ndahotaga kũnyita na ihenya maragia atĩa, tondũ atumia space yao thĩinĩ wa kĩongo ya kwaria nĩ nene mũno, gaitũ kaigana kanini, kanyamũ kanini, gacako kanini. Rĩu mũndũrũme nĩkĩo aragia hanini, ũkaigua nĩ athira. Na andũ mahikania, ta rĩu we wahikania wagĩa na mũtumia, motukũ marĩa mũgakorwo hamwe, nĩwe ũkaria mũno. We no gwĩtĩkia ĩ ĩ, oh, ĩ, nĩguo, na no akũhe ũhoro nginya thaa 9 kana thaa 10 kana gũkĩe, tondũ mwena wa kwaria wake nĩ namba one. Rĩu tũtangĩmenya kũmenya ũrĩa atumia maragia, nĩ tũkũmamena kana tũtuĩke impatient nao. Okay, thank you, Bishop. Reke twambe tuoye thimũ nĩgetha tũcokererie. Hello, hello, Peter. Ĩ, njĩtagwo Peter wa Kahende. Ĩ, Naikuru kwerwo atĩa? Naikuru gũtirĩ na ũru ĩ. Na niĩ nĩ ngoretwo ngĩmũbuatĩrĩra na mũkangenia mũno. Tũgacokia ngatho. Ĩ, na ngona mĩciĩ nĩ ĩthiĩte wega, tondũ gũtirĩ ũndũ mũhithaga, mũigaga ũhoro wothe cararabũ. Nĩguo. Na tũgacokia ngatho mũno mũno. Njĩtagwo Peter wa Kahende, ndĩ gũkũ Naikuru. Okay, thank you, asante. Thank you so much. Ũcio ndaima na kĩũria. Hello, Ngura. Ũcio Ngura wa Thĩka. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Thĩka mwatũkĩria kĩ? Thĩka no mananathi. Ĩĩ, mũkwenda mũgĩcere mũthenya ũmwe kana ndĩkĩmũrehera? Nĩ tũgũcera, kana ũkĩrehe, ũrĩrehe asandi. Nĩ maingĩ mũno. Kĩũria gĩaku. Ngeithĩria atarani aitũ, twambĩrĩirio nĩ Bishop Harrison Ng'ang'a. Twageithĩka. Ĩĩ, rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Wa mbere njuge ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ndereti ĩno mũrarĩrĩria. Nĩma nĩ gũtirĩrĩra mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩragerera maũndũ ta maya. Rĩu kerĩ, rĩu njuge kĩũria gĩakwa nĩ ũndũ wĩgiĩ haro iria ĩ ũrĩa andũ makĩtiga ici cia haro cia heho kana cia kĩ. Nĩ kũrĩ andũ rĩu makoragwo atĩ nĩ kũrũa biũ, rĩngĩ mũtumia nĩ ahũrirwo kana mũtumia nĩ ahũrire mũthuri. Andũ arĩa mekana mekaga ũndũ ta ũcio rĩ, hau nĩho ingĩenda mũhutie, nĩgetha ona igua rĩngĩ mũndũ nĩ acinirwo Thank you. kana nĩ unirwo handũ, nĩgetha ona maũndũ macio makĩnyihanyihe thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Thank you, asante, tũgacokia ngatho. Thank you mũno. Thank you. No tũgĩthiĩ nĩ mwena wa Thĩka. Aya, wa Mũriũki. Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Karatina kwerwo atĩa? Gatagatĩ na ũru. Kĩũria gĩaku. Hello, kĩũria. Gatagatĩ kũũru. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩhota kũhandwo mũtumia na ndũka Ndũgeke ndũkamũhanda ũru, ya kũmũmenyerera. Okay, nĩ wega. Nĩgetha mũtigakinye handũ mũkũrumana, waingĩra nyũmba atĩ mũrakaru. Ũguo nĩguo ndingĩenda njokerio, nĩgetha menye ũkahota gũthoma ũkĩingĩra nyũmba ũrĩa angĩkorwo ahana. Ĩ, na ũngeithĩrie mũhunjia ũcio wĩ hau, mũthuri ũcio. Ndageithĩka. Nĩ mũrata wakwa mũno, nĩ nyendete kuona kĩbindi gĩake mũno. Thank you. Na nĩ angenagia. Ah, okay, thank you so much. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ, na ndĩna ma kwĩna andũ marathiĩ na mbere magĩkũra mbembe mĩtambo-inĩ. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Mr and Mrs Evangelist Kimani, retired kuma mwena kũrĩa mwena wa Kagaa. Thank you so much, Daktari Gikonyo, nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ na in Rose aku. Thank you, God bless you. Njoroge, thank you so much, Stemax Photography. Thank you tondũ nĩ ũthiĩte na mbere kũruta wĩra mwega, na tũgacokia ngatho cia mwanya. No nĩ ngwenda twambe tũkorwo tũkĩharĩria gũcokia ngatho. Lucy mwarĩ wa Ng'ang'a, ndakuona ici ciothe, no ngũthiĩ na mbere gũkorwo ngĩthoma gwa kahinda gatarĩ kũnene. No nĩ ngwĩciria twambĩrĩrie na ciũria ici ciroria atĩrĩrĩ. Mbara ya heho. Tareke twambe twĩcirie mũtumia kũhũrana mbara ya heho rĩ yumanaga nakũ? Mbara ya heho mũno mũno yũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ kwaga communication. Ũgakoragĩra o mũndũ ena ũrĩa oĩ ũngĩgũturithia mũno. Ũgakoragĩrĩra ũrĩa ũramũkanĩtie nĩguo areka mũno. Koguo na tondũ mũtiraranĩria na gũtirĩ na communication rĩ, na nĩ wega thikũ ici tondũ nĩ kwagĩire na communication ya thimũ. Nĩ wagĩrĩire ona mwatigana mũciĩ na mũtumia mũrakaranĩtie rĩ, mwandĩkĩre ka message ũmũrie unajisikiaje, na tondũ nĩ akwendete no agũkwĩra niko poa, watoto wako aje, nige andũ matigetĩkĩrie gap ĩyo nene ya gũkiranĩra, nĩgetha mbara ya heho ndĩkaingĩre. Oya tu thimũ, arĩria mũndũ na thimũ ĩyo, menya atĩ ona wamũhũra mbara ya heho rĩ, ũgũthiĩ ũprolongete ũndũ ũyũ, mũthuri ũyũ nĩ arĩthiĩ nja, tondũ athuri mendaga kwendwo kũrĩa arĩthekio, aigue gũkũ nĩkuo ndĩretwo marĩtwa, na rĩngĩ no kaũndũ kanini tu we mũtumia ũngĩthondekire, tondũ andũ kĩhiko nĩ gũthomana. Na harĩ ũndũ Bishop Dad ngũria njuge atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ anga twĩkaga hakwa ngĩciria, no nĩ kuga ndĩrauga ta hunjia, na ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire kũrorwo mũno. Niĩ ndikuona ta kwarĩ na bata andũ maheagwo certificate of marriage, tondũ mũndũ ndahikĩte mbere, andũ nĩ gũthomana marakoragwo magĩthomana, magĩrĩire kũheo license, makamba magathomana. Tondũ wa certify, wa graduate-ithia kĩ, noyũ noyũ nĩ mathanwa merĩ moka, na moka kũrutana. Koguo certificate na graduation, ndeco icio nĩ tũrĩaria na athĩnjĩri Ngai. Ngwĩciria nĩ mũrĩcokanĩrĩra andũ mambe maheo license, magia mĩaka 30. Magoka makauga nĩ ndona ta tũkũhotana. Na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ kĩhiko nokĩo noyo certificate ĩrĩa ũheagwo ũtathomeire. Ũthiĩ ũgathomere kũu. Rĩu nĩwona woya mũndũ ena foundation cia kwao, na niĩ ndĩna foundation cia gwitũ, kũrĩa athuri maugaga gwitũ tũtiĩragwo nĩ aka, na rĩngĩ wĩna vision ũrendera mũthuri waku wega nĩgetha mũhote gũthiĩ, no nĩ tondũ wa mentality ya kwao rĩ, ithuĩ tũrĩ ambũi a mbarĩ ya marigũ. Matiaragĩria, na gwitũ gũtiatharagwo nĩ aka. Ũranjĩra ũnjĩre atĩa? Na rĩngĩ uma na kĩoneki aingĩikarire thĩ agũthikĩrĩrie, ona waga gwĩtĩkia hau hau ndũgakĩoneke ta wahotwo, tondũ athuri rĩmwe nĩ mũkuaga mũmĩta, na rĩngĩ mũtumia na point arĩ nayo, gwa thĩ ũmwĩre, oh, ndeto iria ũranjĩraga rĩ, nĩ ndĩraiguire, ũkwenda twĩke atĩa? To kũrĩ atumia meciragia narua gũkĩra athuri ao. Rĩu mũthuri agakoragĩra arona nĩ kũirwo arairwo, na rĩngĩ he kamũgũnda ke handũ kana ka plot ke handũ, na to ithuĩ nĩ tumĩrangaga tũkaiguaga mĩhahĩre, we ndigithia we, nĩ ndĩrĩciria. Nĩwona rĩngĩ akorwo uma na tũbeca, uma natuo, tondũ nĩ ũrenda kaũndũ karĩa gatikamũkĩre rĩ, ũgathiĩ ũkagũra ka plot karĩkũ, ĩyo rĩu nĩ ngahaha ĩngĩ wagĩtheca mũciĩ. Rĩu ũgakoragĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega kũ-understandanaga na kũhingũranagĩra ngoro, na ti kuga atĩ tondũ mũthuri nĩ ũrĩ slow thinker wĩ mũru, Ngai nĩkĩo akũheire mũtumia ũcio sharp sharp, agathiĩ agakusanya agakusanya, mũgoka mũgaikara thĩ. No ti uge atĩ gwitũ tũrĩ ambũi ta rĩu ũrĩa ũkũhikia ũige ũmbe. Reke oke, tondũ nowadays rĩ, we are modern. Nowadays ũrĩa tũraikara rĩ, njũkĩte gũgũteithia, na kona athuri nĩ maigue na metĩkĩre kũigua rĩ, Ngai angĩonete nĩ mũiganĩire mũikare mũrĩ inyuiki rĩ, ndangĩandehire nduĩke mũteithia. Koguo niĩ ndĩ mũgũteithia wa kũrĩa ũraremererwo. Okay, nĩ wega. Nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka kwĩ Bishop. Bishop, nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũcokeria kĩũria gĩkĩ. Mbara nyingĩ ciĩ hiko-inĩ ciumaga kũ? No ũgĩtũcokagĩria rĩ, nĩ ngwenda gũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, hena mũndũ ũria angĩhandũ mũtumia atĩa atekũmũrakaria? Na ngwĩciria nga ũcio anga nĩageria. Ũcio nĩ mũthuri mũgĩ na nĩ njũĩ nĩ gũteithĩka. Njuge atĩrĩrĩ, number one, kĩhiko gĩkoragwo kĩnyitĩrĩirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo communication. Atumia aingĩ ona ti kĩndũ kĩngĩ marenda. Mũtikarũa atĩ tondũ ndũrĩ ngari. Ta rĩu niĩ ndirĩ, na tũtirũaga na mũtumia wakwa atĩ tondũ, nĩ waregire kũgũra ngari, nĩ waregire gwĩka atĩ, aca tũtikarũa. Andũ aingĩ marũagĩra tũmaũndũ tũtũ tũnini. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũmenya where are we supposed to start. Kwa twagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria ha na twagĩrĩirwo nĩ kũrĩkĩrĩria ha. Koguo thĩinĩ wa communication rĩ, rĩrĩa mwaranĩria na mũtumia waku rĩ, ũkoragwo ũkĩmũthoma na ũkamenya kĩrĩa endaga na nĩ atĩa ekwenda. Koguo ũkamenya atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hũrĩire mũtumia wakwa thimũ. O ta ũguo twerwo thimũ citũ mareke tũcihũthĩre wega. Ma nĩ ũrakora mũndũ ekĩrire credit ya igana no ndarĩ arahũrĩra mũtumia wake. Koguo mũthuri number one, amba wĩtĩkĩre kũhũragĩra mũtumia waku thimũ nĩgetha mũgakorwo nĩ mũraranĩria maita maingĩ. Ona ongorwo ndũĩ nĩ atĩa areka, mũhũrĩra mũrie, wa watinda wega, ĩĩ ndatinda wega, ciana cihana atĩa, ũguo mũkaranĩria nake. The other thing, Mĩkaga sure nĩ wa create time na mũtumia waku. Mundu wa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa andũ maratwarana nja rĩ, hĩndĩ ĩno mara courtship rĩ, kana hĩndĩ ĩno marorania marakuhana rĩ, hĩndĩ ĩyo andũ nĩ matwaranaga nja nginya ũkeragwo, mũthuri akeragwo ĩ hĩndĩ ĩno ndikoneka. Na ti kuoneka rĩngĩ ũtakoneka, mũtumia mũirĩtu arenda gwĩtĩĩa, no rĩrĩa we nĩ wororia ũgatwarwo rĩ, ũgathiĩ rĩ, no mwaingĩra nyũmba ma mũtumia nĩwe ũkũringagĩrĩria mũthiĩ. Niĩ no njuge ũũ, mũthuri o wothe create time. He mũini wa rwĩmbo wainire, wanogio nĩ irio cia mũciĩ, ngamũtwara tu akarĩe, ũkamũtwara tu akarĩe gĩtheri kĩkĩ amenyerete, mũtware handũ arĩe twaru, mũgacoka mũciĩ, mũkarĩa gachoma, mũgacoka mũciĩ. Na no ũkorwo ũtarĩ nginya na mbia. Mũndũrũme ndakaige atĩ nĩ mbeca atarĩ. Kwĩna tũmaũndũ tũingĩ twa gwĩka andũ, kwĩna kũndũ kũingĩ nginya gwa gũcuha. Thiĩ mũcuhe handũ, ũkĩmũkenagia ũkĩmwĩraga wa niĩ nĩ ngwendete na ti kũnjikarĩra ũnjikarĩire, na njuge ũũ, na niĩ njugaga ũũ. Kaba ma wĩikarĩrwo nĩ mũtumia waku wĩ e wika gũkĩra wĩikarĩrwo nĩ atumia othe. Ĩkaba njĩragwo atĩ niĩ nĩ ndaikarĩirwo nĩ Esther Waithera wakwa. Esther Waithera nĩ agũikarĩire, no niĩ kaba tuikaranĩre, no niĩ ndathiĩ gwakwa ngakoragwo nĩ kwega gũkĩraga ma tũgĩcamanagia nawe na kũu matũũra-inĩ, ũkanjĩraga kai nĩkĩ wĩna ihoru ũguo, nĩkĩ wĩna stress, tondũ mũtumia no atũme ũgĩe maraini marĩa magĩagwo haha tondũ nĩ ũheirwo stress. Bishop, nĩ ngwenda, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo wĩna cases nyingĩ ũratũngana nacio, na nĩ njũĩ ũngĩtua kwandĩka mabuku no wandĩke maingĩ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrirĩte uge atĩ athuri na atumia maya nĩ maroneka maingĩ common marĩa maratũma marũe? Rĩu ũndũ ũmwe ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrarutana ũhoro wa nyamũ ĩyo ĩtagwo conflict management, kũhoria haro, kana nĩ ya mũciĩ kana nĩ yaku, haro nĩgetha ĩrũo rĩ, ĩkoragwo ĩthiĩte process nene mũno, yambagĩrĩria kũnene. Mũthuri agĩgakinya kũhiũkia mũtumia wake rũhĩ, nĩ hakoragwo na karũgendo gathiĩtwo na kambagĩrĩria na ngarari. Mũthuri akauga ũndũ, mũtumia agakararia, mũthuri aka react. Na kũrĩ atumia ogĩ makararagia mũndũ makĩroraga nĩgetha mamũthime arikĩte nginya, no kũrĩ matakĩrĩ ogĩ matathimaga. Wenda kũrika ũkinye ona kũu ũrike ta point yake ĩingĩre. Rĩu tũkarari twathiĩ ũguo, twathiĩ ũguo rĩ, tũkarehe marakara nĩ mahaica, nĩ moka point ya kerĩ ĩtagwo anger. Point ya anger tũngĩhota kũninĩra conflict hau rĩ, nĩ njega, ndĩthiĩte mũno. No yauma anger rĩ, ĩthiaga bitterness, yauma bitterness ĩthiaga violence. Rĩu ĩgĩgakinya violence rĩ, nĩ yendaga koguo ngĩigua mũndũ nĩ acina nyũmba yake na ciana aumĩte thabarĩ ĩyo yothe. Na harĩ handũ mũndũ akinyaga conflict-inĩ akambĩrĩria gũconsult andũ, kũmera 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 kũmera. Kwanja ũngĩigua mũndũ nĩ akinya handũ ha ciaca cia mũciĩ, ĩ rĩu atumia aya tũngĩmeka atĩa? Mũndũ ũcio agakũrorwo rĩu nĩ gũcina, gũcina mũndũ. Mũndũ nĩ endaga gũthikĩrĩrio. Arata arĩa marandora, arũme, ũngĩigua mũndũ rũme akwĩra enyita ũguo rũthĩa o rĩmwe akwĩre rĩu rĩ na akaya atumia nĩ aritũ ĩ, mũndũ ũcio rĩu nĩ aumĩte point iria cia kĩambĩrĩria, arenda gũka violence-inĩ. Mũndũ ũcio endaga kũnyitwo guoko na ihenya. Waugua ũguo nĩkĩ? Ĩ uga nĩkĩ? Atumia ti aritũ. Rĩmwe mũndũ akiraga ũguo karigwo gũthiĩ nakũ. Mũndũ ũcio nĩ egũcina andũ kana matemange, tondũ rĩu nĩ ambĩrĩria gũkinya point ĩrĩa mũndũ akinyaga ageka campaign nĩgetha eke violence. Na hingo ciothe bũrũri ona toyũ, nĩgetha wĩke violence wambaga gwĩka campaign. Na ũngĩnjĩtĩkĩria, harĩ handũ ingĩthomera andũ. Ĩ, thoma. Solomon Thoma, nĩaugire thoma. atĩrĩrĩ, rwĩmbo rwa Solomon: "Wendo ndũngĩhorio nĩ maĩ, ona kana ũtwarwo nĩ kĩguũ. Ona mũndũ angĩruta ũtonga wake agũre wendo, no gũconorwo angĩconorwo." Atĩ wendo ndũngĩhorio nĩ maĩ. Maĩ marũgamagĩrĩra thĩna mũingĩ. Wendo ndũngĩhorio nĩ kĩguũ. Koguo na kũngĩũka mũciĩ thĩna ũhana kĩguũ, kũrĩ na wendo ndũngĩthira. Koguo kĩrĩa gĩkagwo nĩgetha andũ marũe, mambaga gũteithio nĩ macaitani na mahinya mangĩ kũraga wendo, na wendo ũragagwo. Wendo wakua rĩu ĩnĩ time ithanwa no rĩoyũ. Na ĩkĩo twĩraga mũtumia, ũngĩigua wambĩrĩria kwĩrwo niĩ no ngũrage, wendo ũthirire kwanyu, kwanyu mũkinyire point ĩrĩa rĩu njũru yendaga andũ magethe ũteithio mahanyũke. No rĩu kuga niĩ ndiretĩkia ithe wa ng'ania kũringana na ũrĩa akoragwo kanitha-inĩ rĩ, ndĩrecia no kũndica ũguo nĩguo andũ maugaga. Rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua nĩ mũratinirio na banga. Rĩu koguo haro nĩgetha yũke, wendo nĩ wambaga kũthimwo o kahora. Na wendo, harĩ wendo wa touch, nĩ ũrĩ rĩtwa rĩaguo, na harĩ wendo wa maitho. Ta rĩu harĩ ũndũ ũngĩrora mũndũ akamenya mũndũ no anyendete ona akorwo no mũrakaru. No wendo wa maitho ũthiaga ũkahwa nginya wona mũndũ ritho rĩrĩa akũrora, ũkona rĩu ritho rĩranjĩra nĩ twaumire wendo-inĩ, rĩu tũrĩ area ĩngĩ ng'eni na Tũrĩ biacara-inĩ rĩu. Ĩĩ. Wendo wa touch ũngĩthira kwanja ũngĩona wathi kũhutia mũtumia waku eke ta mũtumia wakwa ene ũngĩthi kũmũhutia ekũnje ũguo ehere. Tiga gwĩciria atĩ ũcio nĩ mũirĩtu mwĩ nake nyũmba. Mũirĩtu nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo ũgĩthiĩ kũmũhutia herange ekũnje. Rĩu mũndũ ekũnja wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ gwĩkũnja kũgĩkũnja rĩ nĩ communication yareka ĩrĩa twĩtaga non-verbal communication nĩ ya atumia na arũme arĩa marerirwo nĩ matha mũno. Angĩkorwo nĩ waikarire na your mamu mũno onawe nĩ wĩkaga non-verbal communication ta ladies tondũ wa gũtũra na ladies mũno. No arũme nao rĩ communication yao yothe nĩ verbal. Koguo na mũndũ nĩ ũkũigua akira ũguo akauga ũkona nĩ athi toro tene, ũkona nĩ atigwo harĩa gĩtĩ-inĩ, haya ũkona nĩ oka etuo ndarenda kwarĩrio na ndarenda kwarĩrio na ndarenda kũigua ũndũ akarara nja. Icio cikoragwo cirĩ o part cia kũhaicia conflict. Akarara nja nĩgetha wone nĩ ũmũhĩtĩirie nake oka handũ ho mwĩre rĩu nĩ haingĩkorwo ngũhĩtĩirie ũkamwĩra we nĩwe ũhĩtĩtie ũraire kũ nĩwe ona no ngwĩra andũ anyu rĩu no kũhaica kũrahaica. Na tondũ andũ aingĩ matimenyaga conflict ĩkĩhaica rĩ ĩkiuma he marakara ĩthiĩ he bitterness rĩ nĩgetha yũke he campaign ĩrehe violence rĩ nĩ ta kũhucia kwa ritho. Koguo mũndũ no ahũre mũtumia rũhĩ wamũria kaĩ wagũtha mũtumia rũhĩ nĩkĩ agakwĩra nĩ anjirĩte thikũ nyingĩ. Koguo nĩ kĩndũ kĩa thikũ nyingĩ ndanagũthwo nĩ ũndũ wa rĩu nĩ amũirĩte thikũ nyingĩ. Haya harĩ atumia na athuri mathakaga gũthakania wendo ũrĩa wa gũthakania ũcio nĩ wendo mwega thĩinĩ wa mũciĩ. No ũngĩona nĩ wathira rĩu nĩ wanogio nĩ nyama icio nake nĩ anoga. Rĩu mũtumia nĩ endaga kũrĩmĩra wendo ũcio na mũndũ nĩ ambagĩrĩria gwetha tũũndũ tũnini tondũ wendo wathira rĩu mũndũ ambaga gwetherera ũrĩa ũngĩ mahĩtia. He na nĩ ũng'orotaga mũno rĩu no twambagĩrĩria. Haya kana mũndũrũme agathiĩ bafu akahihinya ndawa haha igũrũ handũ haha thĩ. No atumia mahihinyaga haha thĩ na ithuĩ tũhihinyaga haha igũrũ tondũ bata nĩ nyamũ yume na wahihinya haha igũrũ yumaga nyingĩ biũ. Rĩu ũkaigua mũtumia ithe ndiakwĩrĩte ũhihinyaga ehe no ũgũraga ndawa ĩyo na no mwambanĩrie ndawa no nĩ tondũ nĩ mũkoretwo na story ti ndawa yarehe thĩna ĩhihinyagwo ũguo kuma tene na rĩrĩa twendanĩte ũgũkora mũtumia akĩmĩnyorokia kiuga my husband nĩ harĩa hihinyaga kona nĩ amĩnyorokia yanyoroka rĩngĩ no twambanĩrĩria rĩrĩa mũndũ onaga nyamũ nĩ hihinyagwo the wrong place. Mũtumia mũndũrũme nĩ athiĩ kĩoro agĩtiga ũrĩa ekwenda kĩhana. Mũtumia rĩrĩa endete mũndũ kayonaga ai akinyaga hau agĩthondekete ahurũke akĩinaga tũrwĩmbo twega no ũngĩigua auga toka Wale mũtumia ndegwa kĩoro. Rĩu ũngĩona mũtumia waku nĩ ambĩrĩria kũ notice mahĩtia maku na wone mũthuri waku nĩ ambĩrĩria kũ notice kasoro ciaku na agaciaria na wone nĩ akinya gwĩka campaign nĩ kuga agaciaria mbere ya ciana kana mũratagu agoka mũthuri akoya opportunity ĩyo ndũkĩaragĩria ũyũ ndũkaoe hau rĩ conflict nĩ stage 3 nĩ kinyĩte stage ya campaign tondũ ndagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũrata waku arĩria ũyũ wĩho tondũ ĩyo nĩ confrontation direct nĩ kuga nĩ ndĩmũgeretie ndĩ nyiki ndĩmwarĩirie tũrĩ ithuerĩ akarema ndũkĩarĩria ũyũ. Rĩu andũ mathekathekaga hau no rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua mũtumia akiuga na rĩrĩa ndathiĩte kwa mũthuri nĩ anjĩrĩte njarĩrie ũcio no ndagĩciragia no gũthaka ĩ ndieciragia no amũrage no hĩndĩ ĩyo nga ndũkĩarĩria ũyũ no nĩ kwĩnyitĩrĩra mahuti agĩtwarwo nĩ rũĩ rũĩ rũrenda kũnina wendo wao rĩu akĩnyitĩrĩra kĩhuti akĩona haiya nĩguo ka kĩhuti kĩnene akĩnyitĩrĩra kumbe hatirĩ kĩhuti nawe ndũramenya. Rĩu thingo cirĩ kwambĩrĩria gwakwo gatagatĩ-inĩ ka wendo wa andũ andũ mendaga marore karũthingo ge kanini. Ũkona na thikũ ici rĩ mũthuri wakwa nĩ ara notice mũno mahĩtia kũrĩ mbere. Ithuĩ twamenyaga mwarimũ nĩ egũtũhũra oka kĩrathi akoria is this a spider? Na nĩ wamenya spider ĩkoretwo hau mweri mũgima ameona atĩ ũmũthĩ ngaigua imwana ciera twĩkĩre handikachifu na thutha na nĩ mathutha wa kĩndũ 15 minutes rĩ wakomithio ithuothe. Koguo spider ĩrĩa ti atĩ nĩ kuga nĩ hĩndĩ yoka no nĩguo gwethagwo kĩndũ kĩrĩa gĩgũtheca thĩna wa mbere. Koguo mũndũrũme angĩingĩra nyũmba wone ambĩrĩria kũroranga akauga ĩ nĩkĩ haha ĩ nĩkĩ haha mũtumia mũũgĩ nĩ amenyaga mũndũ ũyũ ti hĩndĩ arakara mũndũ ũyũ nĩ gwetha aretha harĩa ũhoro kwambĩrĩra na rĩu hau nĩho mũndũ endaga gũcoka thĩ na ihenya tondũ maandĩko maugĩte atĩ rũrĩmĩ ruororo nĩ rũhoreragia marakara. Ũngĩona mũndũ oka arĩ igũrũ nawe ndũkambate Ndagakorwo nĩ hĩndĩ rĩu arenda gwĩka ũrĩa augaga. Rĩu mũndũ endaga akahorera agacoka thĩ nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩũkĩte rĩ wenda ũcoke. To mũndũrũme endaga kũmenya atĩ nĩ aretigĩrwo area ĩrĩa arĩ. Na mũndũrũme wothe ona arakarĩte ta rĩu ndonire mũtumia ũmwe wa heire watumire ngĩe na hinya mũno. Mũndũrũme wake okire amwĩrĩte gũkũhũra na ageni aya othe wĩnao. Nĩ kũrĩ athuri makoraga ageni mũciĩ magathũkana, twacaraga house to house evangelism. Akiguruka mũtumia amwarĩirie ngĩona mũndũ ahorera na agĩikara thĩ na akiuga athuri mũkĩrĩega. Ũndũ ũkũrakarĩte ũguo ũyũ nĩ ũru mũnene mũno. No mũtumia amwĩrire atĩrĩrĩ, ũkana haha thĩinĩ hanini ndiũĩ nĩ atĩri. No agĩcoka okire tũgeithĩtie agĩikara thĩ. Akiuga na mũcerage kaingĩ ndũĩ mũciĩ ũtegũcerwo nĩ akĩheana thimũ. No mũtumia nĩ ndarigirwo amwĩka atĩa. No na ndacokire kũmũria, ĩ kaĩ werire mũndũ ũmwe atĩa? Akĩnjĩra ndamwĩnyihĩirie ngĩmwĩra kũu nĩ gwake ona ngiuga kuma ũguo kuma oro rĩu nginya niĩ nyume. Mũndũrũme akĩonio ũrĩa arĩ mwene area ĩyo na akĩrwo andũ aya ta rĩu no ngiuga maume ndagĩka ĩmwe megũkorwo me nja nginya mapasta macio ũrona. Akiuga nĩguo, akiuga nĩguo, gũkũ kĩrĩ gwaku, gũkũ nĩ gwaku. Rĩrĩa ĩrangirwo ũguo rĩ, mũthuri ũngĩ nĩ tũgĩthiĩ. Aya, nĩ tũgĩthiĩ. Endaga kuonio atĩ e in control, ndatunyĩtwo kĩbara. In control nĩ wamenya Gĩkũyũ ndĩmenyekaga. Ũrenda kũ control mũndũrũme suspect nĩ arenda gũ control. Ona mũhonoku ndacokaga kũnyita raini. Kaũndũ raini. Ona ta rĩu angĩũrio kĩũria simple. Haya, ũrenda cabaci ĩngĩ? Ĩyo nĩ kuma haro. Tondũ rĩu arenda gũ controlĩrwo nda. Reke tũthiĩ na mbere na twambire gũcokia ciũria. Aroiga atĩrĩ, hena njĩtagwo haya, hikĩte kwa miaka 2 na ndakoragwo nilikuwa nikitayarisha bwana yangu kawaida, lakini tukikosana kidogo anaamka mapema zaidi, anajipelekea maji bafu, anapata nimemtolea nguo ucio ngwiciria za kuvaa, anakosa kuvaa hizo zingine. Ngwiciria ariga mahĩtania mũthuri wake ũkĩraga tene maũndũ marĩa mũtumia ũyũ amwĩkagĩra rĩ akeĩkĩra. Ndĩrona tarĩ kĩwĩra mũthuri ũcio. Mũtumia nĩwe ũcaragĩrio nguo kana nĩ mũtumia ũracaria? Mũthuri agathiĩ kwĩĩkĩrĩra maĩ bafu, rĩu mũtumia nake agatigwo akamũrutĩra nguo akamũigĩra na akaga gwĩkĩra icio, akaga gwĩkĩra icio. Na nĩ mĩeri 5 rĩu. Niĩ rĩu no nyambe njuge atĩrĩrĩ, mũndũrũme mũtumia ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũũria mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa rĩu magĩkenete, ĩ nĩkĩ na nĩguo tene mandakũrutagĩra nguo, ĩndĩ wakorwo atĩrĩrĩ nĩ nguo ũramũrutĩra iria atendete. Na he mũthuri mũrata wakwa waigire atĩrĩrĩ, no nĩ kwenda mũno marakara nĩguo arabehave, mahĩtania marakara mendanĩte atĩ na thĩna, mendanĩte atĩ na thĩna. Ĩyo nĩyo njĩra ya mũthee ya kũ-communicate, kuga ndũngenetie. Yes, na rĩu magĩrĩirwo nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩno magĩkenete rĩ agakĩmũragia, ĩ tondũ rĩrĩ nĩ ũru mũno ningĩ o wakĩrakara ũgacokerwo kaũndũ o karĩa, o wakĩrakara ũgacokerwo kaũndũ karĩa. Ikarai thĩ mũranie atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ rĩu mũtumia nĩekũmenya, nĩekũmenya atĩrĩrĩ, ĩhĩ mũthuri nĩegũkiuga atĩ ĩhĩ niĩ ũgũkĩndakarĩtie, wamenya nĩ arakara rĩ enda gwĩkĩra rĩ nĩagĩkĩre, no rĩu nĩ agĩkoragwo ũkĩmwe rĩ ũkĩmwemenyete nĩkĩ. Nĩ wega, thank you so much. Nĩ ngwenda tũthiĩ no ngũcia Bishop nĩ kuongerera ũndũ ũcio na ihenya. Athuri aingĩ noguo mekaga, ũguo ũcio areka mũtumia ũcio akamenya ndarĩ wiki. Athuri aingĩ nĩguo mekaga, ona hihi ũrona haha koguo wĩyũmĩrĩrie ndũrĩ wiki, wĩhe hinya amenyere. Amenyere. Haya, hena kĩũria kĩngĩ ngwenda tũcokie. Hena mũndũ ũraiga mũthuri wakwa akomaga na mwana witũ. Ĩkĩ Bishop no ũgũcokia. Na nĩ ambĩrĩirie tene, no rĩu ũmũthĩ nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ kanitha. Rĩu ndĩrona ta hena mwĩhoko hau. Kũratuĩka my husband sleep with my daughter, what to do? Even he has started to go to church today. Njĩke atĩa? Gũcia ndakĩona mũthuri nĩ akĩgarũrũka. No akorwo agarũrũkĩte, no akorwo atagarũrũkĩte, tondũ maũndũ ta macio rĩ nĩ marĩa tugaga Gĩgĩkũyũ-inĩ atĩ nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩrĩ maũndũ metagwo kĩrumi, na nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩrĩ maũndũ metagwo maolta. Maolta ingiuga nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Magongona. Magongona me mĩciĩ matarĩ mega, marutithirio nĩ andũ oru kana nĩ ago kana nĩ andũ arĩa a diviner, makauga wakorwo nĩ ũkwenda famĩlĩ ĩteithĩke no nginya ũthiĩ na mwarĩ guo. Mũthuri ũcio arĩkia gũthiĩ na mwarĩ wake rĩ, raini ĩyo ya famĩlĩ athuri arĩa megũkorwo kuo nĩ marĩkaga ũguo. O ta ũrĩa twaragia haha ũhoro wa athuri arĩa mongaga atumia ao hwaĩ-inĩ. Indo ici ciothe cirehagwo nĩ maroho makauga wakorwo nĩ ũkwenda gũteithĩka wonge. Rĩu koguo rĩ, mũndũrũme ta ũcio rĩ, arĩ gũthiĩ kanitha no akorwo arĩ kĩambĩrĩria gĩake gĩa gũkũrwo kana kĩambĩrĩria gĩake gĩa gũthimindĩra ũndũ ũcio atĩ ũcio ti ũndũ. Ĩ, ũcio ti ũndũ. Okay, hena mũndũ ũroria, mũthuri wakwa ndaheaga mbeca, ndĩreciria gwetha sponsor. Jane. Ngai wa tha na Oh, wendo. God. Hau tũtingĩmũ advise athiĩ agethe sponsor, tondũ nona sponsor ti kĩndũ gĩgũtũra. No korwo no athiĩ maru-inĩ rĩ, tondũ kwĩna mawĩra maingĩ mũno angĩhota kũruta, na nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ. Niĩ ingĩmũ advise, sponsor ũcio arathiĩ gwetha onake ekũmũhe kwanza aroigua atĩ nĩ auma kwa mũthuri ũcio, ambĩrie kũmwĩra amũkomborere nyũmba, ambĩrie kũmwĩra amũtware saruni. Koguo ndakonio sponsor, no sponsor masponsaga mũndũ ũsponsĩtwo. Koguo wona woe magũrũ umagare, ũkũmaka goro mũthuri ũcio agĩkwĩra ĩĩ, coka gwaku mũkaiguane na mũthuri waku. Thikũ ici ndũngĩ sponsor ũtesponsĩte. Koguo kirĩrĩria, ũhoe na wĩre Ngai akũhe wĩra ũrĩrutaga na moko maku. Nĩ wega gwatuĩka atĩ ndũngĩ sponsor, mara sponsor mũndũ sponsete. Not fully sponsored. Not fully. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũtwarĩte thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno na nĩ ngũthiĩ na mbere kũngĩcira tũgĩcokereria, no nĩ ngũkũhe wĩtũtikĩrĩte mũtikirĩro hanini tu, na nĩ ngwenda ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook. No twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182. No ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @KamemeTV Kenya, #kwĩbanga. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ, ũgũthiĩ kwa Google wa Karanja MC Facebook, nĩho ũkũnyona na ũnyandĩkĩre ũkwenda gũkorwo ũkĩaria. Bishop, Facebook yaku? Harrison K Ng'ang'a. Jane? Ehe. Peter Matere. Tuthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩanĩria nĩgetha maũndũ maya mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Ciũria ciaku no tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩcokeria. Tũtikĩ twambe tũikĩrĩro hanini tu, nĩ tũgũcokereria.